Wow. So murori wa Barothi wa Thayo TV ndoiga ngucerie ino ni surprise visit ndoiga nguceria handu na rukie ka microphone gakwa wega ngetha kioe thauti wega ndoiga nguceria handu ndi Mountain Mall guku ni 3rd floor ka nguceria handu nyenda wikira ngigucerangagia so ka nguceria handu na kena ndina gadget ciakwa cia wira the D29 oh yes you read it okay so matiamenya ndiracera ni ka surprise visit so we uthimire ugwa kidogo twakuona ihenya uthimire tondu gutiri mundu hindi ndiracera ku wanyi share mwiroreri no niko gikuonia twakinya haja so karibu sana sasa can I come in? Yes, you can. Okay. I want to change you. Are you shocked? Yeah. Kwa nini? Jua hii? No, mimi ni wa Maryland. Utatuambia zaidi. So tumeamua kutembea. Nikaona si vizuri nikuambie juu nilijua huko. Ni kweli unajua, lakini sasa mgeni anasemaga akikuja, unajua mimi si kama mgeni sana, lakini nikasema sitasema, acha nijirete. How are you doing? You good? Yeah. Tumia hii, unajua mimi si mchoyo. Si hata umenipea sanitizer, hata wewe tumia hiyo. Sasa tumeamua kutembea hapa kwenu. Just say hi, tuwasalimie, tuone vile mnafanya kazi. That's why we are here. Na singekuambia. I knew nakuja na singekuambia. Baby, hapa ni nyumbani. Karibu. Thank you so much. Kuna mahali lazima niandike. Yeah. All right. Okay. Wow. Leo ni date 23rd March. 23rd. 23rd February. Aya, mimi niko March tayari. Ndio February imetukalia sana, sasa niko March. Sasa mwezi ishe. Wow, my name is Isaac. Isaac. Yes. Isaac. Mimi ni Isaac. I'm Evelyn. So this is Maryland. Comments. My God. Sasa mtu anaandika aje kwa comments? Anything. You can write anything. You can write anything. Anything? Yeah. Kama niandike anything? No, just niandike ama anything? Wewe tuandike nini kwa comments? Niandike customer service. The office, how to look like. My God. What a nice place. Acha niandike hivyo. Thank you. Yes, because it's colorful. Yeah, so mwanadu wa Barothi wa Thayo TV tumekuja hapa. She didn't know I'm coming and najua ameshtuka. Sio sanitizer, najua nimeguza bairo. So mimi ndio najua nimekuja kufanya nini, yeye hajui. So ama unajua kwa nini nimekuja? Hapana. Ulikuwa unaningoja? Umenisurprise tu. Subiri. Right. Acha nikae tu na hii mashine yangu hapa. Very good. Kabla niweleze naweza kuofa maybe coffee, water, karaibeni hivi. Coffee, water,
Raidena. Maji nimekunywa, siwezi mind nikapata karibena. Karibena nikapata. Okay. Vizuri ukienda bahari. At least usitoke hivyo useme Maniland ni wachoyo. Ni yangu yote? Yeah. Okay. Wow. Oh, take away. Yeah. All right. Wow. Na uko ni kwa gawe. Okay. Kanya mundu araruma. Kana mundu ararianiria na gatisho. Okay. Mure ndukana reherwo kindu wage kuhuthira. No gutiri ndu reka nake. Na huthira tu. Huthira tu. Wow. All right. Haya, mureri tukinywa gaka nega tukiruta wira. Ngetha ngiuga kiria ndagira guku. Yes. Itabidi muenjoy nikikunywa. Juu sasa haiwezi wafikia. Kauthagira gaka. So no nginya nyui henya nigetha ngicera guku thiini menye ukimenya kuria ndoka. So nice. Ndariu kindu giothe gicama kienda kunyua ihenya. Ndoka na kivule wega na kanyamu kau. And wow. So personally, ndi guku nigetha gitereire erwo day within. Yes, that's a lot. That's okay. And karibuni sana. Kuria ndagicera. Ndi kundu gitagwo Maniland Realtors Limited. Maita maingi mwana nyona nao. No ndi ndaguceria ofisi yao. Ndamenya ndikumena nigetha ngore matebangite. Tutari no amenyagwo no uko wardrobe-ini. Ndona tha ici metha-ini. So ndigiamera. I mean time kama iria nyonete director. Ngethie my sister here. How are you? Good. How are you doing? Great. Sinikusaidia na hii. Nimesaidiwa na sanitizer huku. Thank you. How are you doing? We are doing great. Yes. Good to see you. I'm good. Nimeamua kutembea hapa. Wow. Yes. Kwani unanijua? I've seen you somewhere. YouTube. How comes you are here in our office? I'm one of you, by the way. Mimi ni rafiki yenu. Tunaona umevaa nguo yetu. Yes. Ukiona nimevaa hivi na umevaa the same. Yeah. Na unajua nyinyi mnavaa daily. Mimi niko na yangu ya ofisi. I'm part of you but hapa nje. Wow. Yes. So nikasema nitembee. At least nione ni nini inaendeleanga huku. You know, I rarely come. Ni ngumu sana unione hapa. But I needed my team when you are online at least niwatembeze tu kidogo. Yaani sisi hatujakuja story mingi, tunakuja tu matembezi. Yes. Great. So ndio niwaone, niingie kwa director na nimeambiwa hako. Okay. All right, so let me wait. Thank you for the drink. Karibu sana. Kingojea hapa ndio at least niweze kuingia nione director. Yeah, pia yeye nimsalimie alafu nitoke. Wow. Oh yes. We are very grateful. All right. Kuja kutuangalia. Okay. And you're most welcome. Thank you so much. Wow, sawa. So nisaidie na hako. Nikae na hako tu hapa. All right, just give it. Itapitishia hapo. Very good. Aya. So, muredi wa Farodi wa Thayo TV.
Ndoka obici ĩno itũ igĩte nona mĩhang'o ũrĩa ĩ mĩingĩ, na koguo no nginya ngĩikare na mĩthoko yakwa haha ngeterere nĩgetha ngĩrwo njingĩre kwa director. Oh yes. Yeah. Neciria director ikara rĩ, tingĩongerere kanyamũ haha tondũ no nginya mũndũ agĩikare agĩkanyuaga ĩ. Ndio kahora. Oh yes. Otherwise mko poa. Good to see you. Rĩu kaĩ nĩ ndĩmũcerangagia kũndũ kũingĩ nĩgetha tũgakiumagara tũkerorera na inyuĩ mũgatwarana na niĩ nĩgetha ngamuonia tũmaũndũ tũingaingĩ inyuĩ. Ĩtiguo? That is okay. So karo hau nĩgetha tũingĩre kwa director nake tũmũgeithie na tũkĩone maũndũ marĩa mekangaga gũkũ and that be okay. Oh, niingie kwa director? Yeah, I'm okay. All right, sawa sawa. Haya, thank you. Haya, mtoto ni tuingie. Haya. All right. Unataka bado nikuli nyingine? Nitakunywa tu. Hiyo siwezi acha, si umeniambia naweza beba. Hello sir. How are you? Hello sir. Habari gani? Good to see you. Mimi ni mgeni. Nimeamua kutembea hapa. All right. All right. So let me set this here. Ndio niweze kuingia kwa director. Ndio kama hauna producer lazima uset. Ndio at least mkiingia kwa director ikuwe rahisi kuzungumza. Yes. All right, there you go. So that's good. Sawa. How are you, sir? Yes, sir. Good to see you. Good to see you, sir. Ama unajua nimesanitize. Inyenda rĩrĩ tarĩu andũ matuonaga gũkũ nja twĩkĩrĩte casual, nĩ wega rĩmwe andũ makona at least mũndũ kĩrĩa kecete. Right, very good. That's all. So how are you doing, sir? Me, I'm doing good. Good to see you. Ndoiga ngũcerera itakwĩrĩte gĩkagere o haigũrũ nĩgetha gatige gũcuha mũno. Yes. Yeah, ngĩone ũrĩa mũrutaga wĩra gũkũ. Rĩu tũtũrana na gũkũ nja maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ watũkora. Ngĩakageria na gũkũ mwena ũyũ nĩgetha gũtiga rĩrĩ. Waikara thĩ gatigakũhe headache mũno. Good. Kageria na thutha. Kana kagera rungu. Ti karaihu. Wewe kagera rungu amenda. Ona ũngĩgekĩrwo haha rĩ ge sawa. Ona ũngĩgekĩra na igũrũ rĩ tondũ nĩ temporary rĩ. Ge sawa. So wow. Good. Very serious. Niĩ ndikuoĩ ũguo. Look very, I have never seen you in a suit. Wewe ni hĩndĩ woka wĩra-inĩ ũrĩa. Rĩu mũtũkona gũkũ nja twaragia ũguo ta gũkũ nja. Atĩrĩrĩ mũndũ akaigua ko wĩ borithi. Okay. Au nĩ karĩrĩ. Ici nĩ tũruta nacio wĩra. Nĩ radio call tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga mĩgũnda-inĩ. Okay. Tũgagĩkorwo hihi kwĩna andũ memũcora na ngĩmũndũ na tũrabatara gũ-coordinate the whole team. Ũguo tũthiaga nacio rĩrĩa tũrathiĩ wĩra-inĩ. Oh nice. Tondũ rĩmwe tũragia mĩgũnda mĩnene. Ũrakora mũndũ marĩ mũico ũrĩa, ũrĩa mũico ũyũ ũngĩ. Andũ ya big team koguo twendaga gũtuona that coordination. No ti cia hĩndĩ ciothe. Ũngĩthie na baba nĩ ũgũthiĩ ũngĩ. Rĩu gwĩkĩrĩte ũguo wĩkĩrĩte rĩ. Mũndũ ona ũhana andũ a protocol. Rĩu gwĩcoka ũkorwo na ĩno rĩ. Rĩu nĩkĩo ĩtangĩhũthĩrwo ũru. Nĩkĩo iga hau nĩgetha ĩkaruta wĩra ũrĩa warutĩire. All right. Good, karibu sana brother. Rĩu ngũ surprise. Weciria ta ni surprise. Ndũĩ andũ matuonaga tũtakorwo rĩngĩ twĩ serious kana mona Mr. Maina mageciria twendageria mĩgũnda mĩkawa-inĩ na bara na gĩthaka-inĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ, kenjũke ndĩmũgeithie wabici. No mũndũ nyara mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka tondũ rĩu rĩ. Nĩ no ũingĩre bedroom ya mũndũ ũgĩkore
Gatuga atiriri. Ndarekire gwithamba. Ndokota customer. Uria tuiga agiuka. Ona uria customer agiuka tu na nduigite ni aroka. Ndokota customer. Okay, karibu. Ona kondi no akugura. Nduiga guguthe surprise na andu aku a wira nigetha nyone mibangire yanyu ya maundu. Na tondu tuiga no na nigetha at least no ndira andu aya akwa atiriri. Andu aria othe manyitanagia nao ri nyenda mamamenye na thiini. No ngienda kumenya mundu uri ikaraga mucerere gwake utamwirite. No kwathera gabara no na guku mucii gwake ri uthio gakora iratu cigereirwo githii-ini kia ageni. Anyway, welcome. So anyway. Anyway, tutikao tutigirite ageni na tukoragwo twitari hindi ciothe. Alright. Umuthi ndiguku ndiaragia muno. Ndiguku njenda gukorwo horeire. Okay. Tondu guku tucemanagia na andu mithemba mingi. Guku tucemanagia na mami witu, itu, andu anene, guku tucemanagia na andu mithemba yothe. Riu riria unyona na kuja riria tutaira na kuja ri. Ndacoka mwana uyu ungi njenjagia hanini. Okay. Nigetha nginya andu a wira matigakirie kuingiria wira itheru-ini. Itheru wira-ini. Riu ni twenda gukorwo turi a bit serious. Tondu no riu mathaa cigana? Mathaa ma wira. Riu nyenda gukorwo ndi ha. Riu no ni ndihoreire haha uguo. Riu hapa ni chapa kazi. Haha undu ungi riu haha uguo. That's good. Yes. Karibu kwa director. Ona nginya woka we branded. Ndoiga ndekira ya baruthi ri. Ngihitũkana handu ni mekumenya. Ndoiga reke njikire ya Maryland mecirie no muruti wa wira. Ariwe je muruti wa wira Maryland. Karibu sana. Thank you so much. Can I have a seat? Yes, you can have a seat. All right, good. Good. Wow. Yeah. Riu ri. Yes sir. Ndoiga ngicere tondu no kundu kwega ni guceragwo. Thank you. Na nĩ nyendaga andũ mamenye atĩ andũ arĩa tũcemanagia nao na gũkũ bara nĩ marĩ cikaro, nĩ marĩ kũrĩa marutaga mawĩra mao, na ndakiuga njũke itakwĩrĩte nĩgetha ndakwĩra nĩ ũkũmabanga. Ũmenye ta rĩngĩ kwa nĩ ndĩroka kũmera thondekai kawabici karai wega no rĩu ngumĩrĩire rĩ no noguo weka ũguo noguo ndĩka ndĩkorwo gwaku oro ũguo na ndikamba kuga nĩ ndĩroka nĩgetha njũke ngore atĩrĩrĩ mũikaraga atĩa. But anyway, nĩ wekaga tondu wa rĩrĩ wa mbere gũka nginya wobici rĩ na gũkĩona maũndũ mamathiĩ na mbere gũkũ rĩ no ũndũ mwega nĩ tondũ konyo ũkũnjĩte nĩ ũroka rĩ no ũkorwo ndũngĩakora kana hihi ũngĩakora maũndũ mangĩ rĩu gũka ta customer. Na niĩ ndĩrekĩtie ũguo harĩ mũndũ arĩtie nake na akanjĩra ũmũthĩ wĩ wabici. No menya rĩu gũkũ challenge yaku na niĩ rĩ nĩ ũndũ wa gũikara tũkiumaga nja ya wabici rĩ no nginya mundu ataimane nawe uguo ni ta kubahatisha ngubahaticaga to nake ndarari sure kana wikuo muthi tondu maita maingi itari ofici ngoragwo ground ngetha migunda kana tugakorwo twina thabarĩ na bethe turiganite kuria tukiuma kuria mwena wa Marindi ine hindi ya ndege iho irenda gutong'aura muthenya wo uga bu ndege-ini nginya bairo cio ngakora ndu weka ati ndu urauga bu ni no menya ndamakire tondu na nderire andu ndi ndona umakite kuria tutite nae na ndege hingo ciothe ndi ndona umakite ndĩrahũrire thimũ nĩ andũ maranjũria atĩrĩrĩ ati niki ndege yekire ndamuri ati ndege niki yekire turakigwa atanga ndamera we anyway ndege ni toro hindi yo otherwise ni ngire kuo ndu mwega nigo riu guku ni kwa Maryland ndake na gucera muciĩ uyu na nĩ muciĩ muthaka na ndona kara ya blue ni wera trend guku niyo i handu hothe actually ũngĩthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ ona twainiga rĩ tuhuthagira kare ya blue and orange ugikara muno the same kare ĩrĩa ũrona rĩ no tuhuthagira the other side. You have a nice office. Koguo macio nĩmo marangi maitũ rĩu to niĩ ndĩ mũndũ wa ciũria rĩ ũreke ngurie ciũria iria ngũhota tondu nĩ ndagĩũka na ona ko ndigũkwĩrĩte no rĩu journalist nĩguo nĩ kwamba kũharĩrĩria mũndũ ũrĩa aroria ciũria kana gũtũmwo gũtũmĩtwo tondu wa rĩrĩ waga kũnjuria ciũria nginya ũtanjĩte nĩwe wangu nĩ gũkorwo wĩna ciũria ũkĩrĩte mũndũ gakũria kĩũria kĩna na kĩna rĩu ĩno to nĩ surprise visit rĩ nĩ ũmenya andũ nĩ magwĩtĩkirie mũno arĩa makorwo manjĩtĩkĩrie mũno na rĩu nĩ ũndũ wa kũnyona na niĩ andũ maigwĩtĩkia mũno ũguo maigithagio na mataũĩkaga wĩna wabici maigithagio na matiũĩ maina nũ rĩu ndĩrenda mamenye director maina nũ rĩu rĩ nĩ wega tondũ reke njuge atĩrĩrĩ reke ndĩmere wega njĩtagwo Maina wa Maryland nĩ tũcemanagia nawe ndĩna t-shirt na ndĩna shirt na ndĩna jeans na ndĩna ũbeni na kũrĩa nja tũgũkorwo tũgĩthiĩ na barũri kana wĩ beach-inĩ kana ndĩ beach-inĩ na kũu ũguo na tondũ nĩ wagĩũka wabici rĩ gũkũ nĩkuo wabici cia Maryland na nĩ wega ũguo woka nĩgetha rĩrĩ kwa hihi kwana kwa kwĩna mũndũ wĩciragia atĩrĩrĩ atĩ twendagia broti oro ũguo tũrũgamĩte na gũkũ Njogu hapana twĩna wabici nene mũno gũcia nĩ wakĩona wabici tũrĩ hana na gũkũ
guko turiri twi guko gwitu ni gwitagwo Thika Road na area no etagwo Roasters na guko nyumba no etagwo Mountain Mall guko thi kwina Naivas supermarket no ithu twi third floor riu waingira guko office no inyu muingira office ya mundu ndikana mwako mwathi the other offices tondu twina office ingĩ ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona hena office mũkĩra ũrĩa ndĩrona ndinatinda ngĩgerera mpaka twina office nene tondu office itũ yambĩtie na hau mwaingĩra no na hau waingĩra lift-inĩ guko ũguo ũgacoka rĩu na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ na tũkĩrona andũ aingĩ a wĩra na nĩ wega gũkorwo na office tondu rĩmwe wĩigĩrĩki nĩ mwega mũno ta imagine rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra buroti mũndũ agoka kwĩra atĩ mũcemania nake handũ mũkawa-inĩ atĩ mũthĩ mwarĩrĩrie mũkorwo mũkĩarĩrĩria kĩu ũngĩgate mbeca ciaku rĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũkamũruta kana wathiĩ mũkawa-inĩ magagwĩtĩkia muonere ithuĩ ukambia kugacoka CCTV ni mundu ucio hanaga atĩa nikio tukorwo na office ona tuka na gukuja tukireria andu brother tukimeraga twathie marindi twathie kuna ri ni tukorwo na office na office kana riri na uririkane ga story ndaheirwo tukiuma Gitengera nawe ni madam wahurire akiuga kuri athire kurora mundu acirie ni kuo gwake kana uririkane ga story kau ndarigana ga story kau mwico wina mundu mukawa-ini na mwathie ndiru ri ugathie kumwetha mukawa-ini yaku mukawa-ini riu ri ni wega rimwe gukoragwo ina office na nikio rona ithuĩ twina office na twina andu a wira na tika office he andu agai katika office a big office we have invested a lot ni tu invested na njira nene muno gukorwo ati wira ucio ni ukorwo ukirũgamio ũguo ona tarĩu ũngĩrora rĩ nona nginya thimũ ciraingĩra ũgũcikagira wega network nona ndĩrora nĩ tondũ nginya tu invested nginya na network ati hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ customer angĩhũra thimũ ati wĩrwo nĩ gũkũhũra tondũ network nĩ yora na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ gakorwo tũgĩga thabarĩ gũthondeka Maryland kinya hau ikinyĩte rĩ ke tuge nĩ Ngai na tikorwo tũhe hũthũ gakorwo tũgĩga thabarĩ no Ngai nĩ mwega nyatũhe hinya tondũ tũthiaga o mũthenya na ikĩrĩka rĩa rũĩ rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ moigaga nĩ wetĩkĩrĩkire mũno thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda bearing in mind tete nĩ wikarĩte mĩaka mĩingĩ tũninĩte mĩaka 10 I think nĩ mwaka wa kaigana nĩ tũraingĩrire mwaka wa kana rĩu thĩinĩ wa wendia wa kana yes but ũikarĩte na wendetie property ciaku ta mũndũ wikarĩte mĩaka 10 thĩinĩ wa industry actually reke njuge barothi kahinda kau ka mĩaka ĩyo ĩtatũ tũkĩendia rĩ nĩ ya 18 nĩ gwĩtana mĩtara tondũ tũtirĩ tũrarĩkania nayo no iria tũrĩkĩtie 17 gĩtũmi nĩkĩ nĩ tũkoragwo tũgĩtara maita maingĩ tũtaraga after every 2 to 3 months nĩ tũkoragwo tũkĩrĩkania na project na ithuĩ kĩrĩa twĩkaga twita project imwe tũconcentrate nayo iria tũkamba tũkarĩkia maũndũ mothe and the better thing reke njuge atĩrĩrĩ gwĩtĩkĩrĩka kũgũra ũgarĩ reke njuge nĩ Ngai tondũ wa mbere no ũgerie ũndũ na wae gũsucceed ũgerie kũinvest nginya gwĩkĩra nginya mbeca gwĩka maũndũ maingĩ na ũndũ ũcio gũthiĩ na mbere no reke njuge gwĩtĩkĩrĩka harĩ ithuĩ rĩ nĩ Ngai na nĩ tũcokagia Ngai ngatho nĩ ndĩ hakwa nĩ nyona nginya nĩ ta wĩriraga ũrĩa wekaga tene ũtanaingĩra mũgũnda-inĩ because mũgũnda nĩ guo warĩ waku baroni itanakinya kwambia kũruta wĩra wa kwendia mĩgũnda rĩ ngũhe kahistorĩ kanini rĩ niĩ ndarĩ na kambuni ya kwendia ngari ndendagia ngari no rĩu ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ immediately itanoka Maryland rĩ ndakorwo na kambuni yetagwo Motomat niĩ ndendagia ngari no na kũu thutha history nĩ ndaihu mũno na kũu history nĩ ndaihu mũno kuma kũmburoka thimũ kũruta wĩra wa kwandĩkithia airĩtu a nyũmba gũthiĩ ndarĩ nginya na bureau kwandĩkithia wĩra gũkorwo ndĩikanga rĩa rori gũkorwo ngĩruta wĩra wa car wash gũthiĩ Gĩkomba kwendia iratũ iria ona cikĩendio kũu twarwo 11 nĩ gathabarĩ gakoretwo kĩho no gacokeria Ngai ngatho tondũ wa rĩrĩ ũngĩkora atĩ harĩa warĩ mĩaka 10 mĩthiru no gokĩrĩrĩ na ndũragĩcenjia rĩ nĩ kuga we nĩ tũrũgamĩte hau ũguo. But why is selling property to you is not just a business, it's fun. Atĩ we wonekanaga nĩ kaũndũ I mean nĩ kaũndũ kahũthũrũkaga rũcinĩ ũkoimĩra hwaĩ-inĩ, it is no longer a business. Yani harĩ we nĩ passion, it is fun, nĩ kĩndũ ũra enjoy. Barũti reke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ biacara ti kĩndũ gĩa kwĩgĩrĩra kana ũndũ raugaga atĩ reke njĩke ũndũ ũcio nĩgetha nyone mbeca tondũ actually maita maingĩ ũngĩkorwo wĩna ũkĩenda tugaga mwethi mbeca ndacionaga aca mwethi mbeca ndacionaga tondũ korwo nĩ gũcietha rĩ ngwĩciria ũngĩthiĩ hau nja wa bengi ũikare thĩ ho ngari ũgacionaga na maitho no cirĩ gũtiga hau ũtarĩ ona ciringi ĩmwe
ri mbeca ciukaga as a result ya gukorwo andu maiganira na service icio ramaheri mbeca nio marutaga we uhe andu service wona maiganira mbeca nio marutaga na gucoka ngagwira atiriri ndakwira biashara ri ni hari ni ri ti undu wa kwigira kana ura mundu gatiriri atireke ndute wira fulani for the time being ni thukuru ni my dad ni ndakorera mu biashara na ngwiciria ndari akorwo andikitwo handu akorwo ari mu biashara na koguo ni undu ucio wanyigagira wa biashara ngona uria turagirie na mbere uguo turathi na mbere uguo na ni no ngure baruthi ni biashara yakwa ya mbere ndambire form 3 ndambire form 3 na ni no ngure ni form 4 ndahingurite account ya murutwo na yena ciringi 3,000 limwe mwarimu ndamuroraga uguo na ndigukienda kuga undu no ndara mwarimu ngamenya ungwikira kiri account-ini ungwikira kina huo waragio miaka ngetengerio urikie niĩ ndambirie biashara ndi form 3 na ndambirie biashara ya kwendia nguo ndoire ciringi 100 nacio ngithii Gikomba ngithi kugira nguo ngikora shati ciendagio tiriri shati ni 10 ngikora shati ciendagio nyingi muno hakuhĩ shati 70 ndathii uguo ngicihura bathi wega ngicikira hanga-ini ngicuria miti-ini iria ya theci mwena na mwena uyu ungi ndathirukaga uguo muthenya umwe ngakorwo ndendia ciothe ndi form 4 ndirahotete kwirihira githomo giakwa na kurihira my sister and my brother koguo reke njuge wira wa biashara ni ndageretie muno tondu ona ndauma form 4 my dad ni ecirite ati no nduike mwarimu no tandora guo randora unjire ngithomithia ciana riu ni riu ni ukuona kena nduta biashara koguo ria ndendagia ngari ri ndinvestaga na to property ndaguraga property ngagura kangi hari uguo ngagura kangi hari uguo no ngirikanda na kwira ati nigetha mari ndie gaciarwo ri ndacokanĩrie to property tu tuothe ngĩambia gũtwendia ugakora ka property wa gũrĩte ciringi 30 ũrakendia milioni 3 kanga wa gũteigana rĩmwe ũrakendia milioni utuwo uguo nigetha uge na that capital na guo kwendia mundu ni kubatara capital nyingaingi na riu ngiongera hari ndai nacio ngikiongerera tu property turenda kiendagia na ngaicokia ngatho ni tondu itua ria gutua ati ndatiga wira wa kwendia mitokaya nyingire thiini wa kwendagia property ritiari ihuthu ona mutumia akwa ndetikagia property ti kindu giitherũ utigane na wira wa ngari no mia ndu wira wa ngari ni wira mugana wi mbeca utigane na wira wa ngari uthi ukaingira wira ungi utoyo from known to unknown na ingi mwira ndu umwe itua ria mundu nona itua ria riko riritu muno itua ria mundurume riko riritu ria Ngai undu ucio wigwa wi muritu muno gutua itua riu wona wahota kumiki itua riu no hota guthie na mbere ri baada ni uga ati na ria ritu nona Ngai ri ria toge kundeithia tondu reke ngwire nona matua manini na mahuthu muno rĩu ngimatikona impact no ukore ati baruthi we hari undu wingi wiciragia gwika kana itua turaga wendaga gwika no itua rikugiaga tondu onaga atiriri ingigeria nemwo ingikona kwa guenda ingigeria njoke hi riu ari ngoi kwira atiriri hindi ria watu itua ria gwika undu ri tiga kugeria watu ingira tondu nawe no ga succeed kwa example mundu arigari gutone thirikari aturaga utaira wa thirikari no ne kona passion ya biashara no nyari gwatiriri ingiuma wira unyandikitwo thinga biashara yakwa icoke ya succeed na wira ndatiga mwena uyu ungi riu ukona mundu ucio aratura haria arutaga wira uria tonyetira mwena uriku no gakora uria watu ituga kama ni mbaya rigi autiga athie biashara ri colleagues aria makona mbuga atiriri na ni athire na mbere atongire no ora maretiga gutua matua mariku koguo itua ria gutiga kwendia ngari ni irito kuingira thiini wa kwendia migunda kana property ni tiari tu inini no Ngai ni mwega tondu nake ri nyari tuteithĩtie na twakinya hau tugikinyite maybe in 1 minute wokire thiini wa wendio uyu utaui no ni uhotete ku maintain ugathondeka ritwa riega na ukahota kurutira andu taito unlike andu matuire ku 10 years they are still struggling kurutira andu taito kari thirio eriku maybe in 1 minute no ndaririe kari thirio eriku itumite uhote kuiguithania na andu no ukaruta taito because kiu nikio kirarema andu aringi ni baruthi ngwenda gukwira maundu meri ngwire ati biashara yothe wa mbere ni thiri na thiri no ikorwo ri undu umwe o kumenya guikarania na andu na kumenya andu kiria mendaga haya undu wa keri ni thiini wa biashara ndendaga tama tareke ngwire kahinda kau tuikarite miaka 3 na tuikarite na andu ri thiri imwe ria tumite tukorwo twi ho muthi uyu ati ona ingigua haria nja hena andu ndingihahuka ni ko ofisi ungithie uingire uguo uigwe kuria atiriri ni acio niki marenda ugakora ati ona wi haria mundu akora kwa ndungi muona tondu mwenye nyamenya erigena skado fulani
kwa either ne borithi cioka kana nĩ CID kana hihi nĩkĩ you see ithuĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte hau rĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki tondũ wa mbere ngwĩraga maita maingĩ ndanakwĩra twĩ mĩtambo-inĩ ngwĩraga marĩndĩ nĩ ya Ngai na ithuĩ twĩkaga ũrĩa Ngai aratũteithia na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ũndũ ũmwe ũngĩkenia mũndũ rĩ ona Ngai nĩagũkorwo agĩkena harĩa arĩ harĩ ũndũ mũtaugire one tũtikarĩa ciringi ya mũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire na kĩrĩa gĩothe twakwĩra tũnderivaga tondũ wĩra wa property nĩ very sensitive tondũ andũ manatunywo na andũ manahenio koguo nĩ twamenyire ũndũ ũmwe na nĩ tuga ũngĩenda thĩinĩ wa biacara rĩ tarora thĩinĩ wa society wone gap ĩrĩa ĩho nĩkĩ kĩramathĩnia so angĩkorwo ndũgũka gũ solve that problem then don't do the business tondũ wau nĩ waingĩra thĩinĩ wa biacara waingĩra rĩ ũmenye wathiĩ gũ solve thĩna fulani nĩgetha wa solve ũndũ ũcio rĩ nacio mbeca cigũkorwo tugaga atĩrĩrĩ money is a reward after solving people's problems ũngĩigua atĩ itũra fulani kĩrĩa kĩramathumbũra mũno nĩ maĩ kĩrĩa kĩrabatara rĩ ndũĩ nĩ gũthiĩ atĩ kũmera makũhe mbeca wau nĩ wĩciria ũrĩa ũgũ-solve problem ĩyo ya maĩ ũthiĩ wenje borehole ũcoke ũgenye ũrendie maĩ mambie gũkũrehera mbeca wagĩ-solve problem ĩrĩa mũno nayo koguo money is a reward after solving people's problem ũtasolvete problem ĩyo rĩ nacio mbeca ndũngĩciona koguo ũndũ ũmwe ũtũmĩte tũkorwo tũkĩhotaga gũthiĩ na mbere rĩ wa mbere ndauga nĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ nĩ twamenyire kwĩna gap ĩho ya rĩrĩa andũ marenda kũ-invest na ũhoro wa properties tondũ andũ nĩ mahenirio mũno tũkĩona nĩ wega tũgĩe na kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki kũndũ mũndũ angĩtwĩhoka atĩ wona woka waiga mbeca ciaku iria watũtigĩra rĩ ona korwo ndũrarĩha ciothe rĩ wĩna assurance atĩ wacirĩkia rĩ title deed yaku rĩ no ũkamĩona na kĩrĩa tũrakwenderia rĩ nĩkĩo tũrakwĩrĩra ndanona andũ onakora na maũndũ ma property nĩ maingĩ ũgakora mũndũ aronio handũ akerwo nĩho arenderio no agũra aganeo title rĩ agĩetha surveyor athiĩ ground yakora athiĩ kuonio kũndũ kũngĩ tofauti koguo kona nĩ twamenyire kwĩna gap ĩyo ya andũ gũkorwo makĩenda mũndũ mwĩhokeku kana mũndũ ũngĩhota gũtwarana nao wega na mũndũ mangĩhokera mbia ciao nake amatware ikinya rĩu rĩngĩ ũguo na tũkĩona nĩ wega tũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki ũcio wa mbere tũithuĩ twendagia properties twendagia mĩgũnda nĩ ũguo tũkĩona nĩ wega tũgethagĩra andũ mĩgũnda ĩ handũ hega na kũndũ kwega na kũndũ tũrona biũ nĩ kũrakũra na kũndũ tũrona ona gwakũra andũ magateithĩka kuo wakerĩ tũkĩmenya andũ thĩinĩ ũrĩa magiaga mũno rĩ nĩ title deed ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ mũno thĩinĩ wa industry ĩno ya kwendia properties na tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega tũrĩkaga barũthi rĩ tũrembaga kũrutĩra andũ title ciao mbere nĩgetha makorwo na assurance ya kĩrĩa tũramenderia ũngĩrora tarĩu haha barũthi rĩ ici ngwĩciria no part ya title icio na haha ũguo tũgithĩ rũkona nĩ title yes githĩ nĩ no title yes nĩ cia kũndũ tofauti yes githĩ rũkona no title nĩ ya Laikipia arĩa angĩ nĩ ya Malindi yes githĩ rũkona nginya no title ici ciothe barũthi rĩ ici ciothe nĩ title ciothe na title icio rĩ tareke ngwĩre rĩ nĩ cia project iria tũgĩtĩtie na tũgakorwo tũgĩtĩra andũ magĩre title deed ciao tondũ twendaga twarĩkania na project rĩ tũkera andũ nĩ twarĩkania nacio ũkaimũgĩra title deed cianyu tũtigaga title gũkũ ofici nĩ ũndũ wa security reasons nĩ twendaga document ĩno nĩ ya bata mũno tondũ wa mbere ĩno nĩ document ya thirikari this is a legal document ĩno no tware bengi ũheo rũni no ũrute nayo mũndũ igoti-inĩ no ũige security handũ ĩno document nĩ ya thirikari koguo nĩ twendaga kũmenyera indo cia mũingĩ mũno na kĩndũ cigaga handũ hega koguo wona mũndũ ũguo nĩ agũka rũciũ rĩ njũkaga nacio mũthenya ũyũ ũngĩ koguo nĩ twendaga nginya mũndũ akĩmenyera akahũra riboti mbere akauga nĩ ngagĩra title yakwa tũgagĩũka nayo nĩkĩo na ndĩna ici andũ nĩ mekũgĩra ona mahota gũka tũrĩ nawe gũkũ na ndamona haha rĩu rĩ ndĩrenda gũkwĩhoya menya nĩ nyendaga andũ makona andũ arĩa mũrutaga nao wĩra na departments nĩgetha mũndũ amenye oka gũkũ rĩ ndegũka ingĩrĩte kwa director straight hena andũ arĩa mahana service providers atĩ ũcio kwa deal na kina customer guo no gũkaho direct kwenda ũnjarajerie hihi no kwĩhoya ũnjarajerie rĩu ndigũkwĩrĩte ndiũrĩa meharĩirie tondũ nĩ njũru nĩ matireciria nĩ tũgũthiĩ kũrĩ o nĩ meranĩte ndũkĩrĩ mũgeni ningĩ ona waigua no reke ona ũtarĩ mũgeni rĩ he mũkĩrĩ ũngĩũka naguo matona tũtangĩũka naguo nona inyuĩ andũ a media mũtingĩhitha tondũ ndũrĩ makwĩroragĩra so wanakujua koguo rĩ twĩna andũ kadhaa gũkũ tondũ twĩna department cigana ũna ũguo nĩ ũndũ wa ũkinyanĩria wa service iria ciagĩrĩire
na twina andu marugamĩrĩire ũhoro wa mathabu ataitu ũhoro wa wendia twina customer care twina maũndũ maingĩ koguo rĩ reke ngũcarie nĩgetha rĩrĩ ona ũkĩmageithie ma alright good so mũndũ wa kamera ũrĩ gũbuata ndũgũtinda ũkĩcomora thimũ kana stadium inyitĩte ũguo bata nĩ ũhone ũroya wega nĩgetha tũgĩcerio gũkũ wabici ndakora madam no ndakora ona ngũcia bado tũngĩambĩrĩria haha he mũthuri ũyũ twakora haha ũguo ndiye twahĩtũka haha nĩkĩ yes ingĩra na hau ũguo kidogo good rĩu rĩ mũthuri ũyũ ũrona haha etagwo Joseph Mugi ruta kama sigeu andũ makuone yes wetagwo Mugi na Mugi ngwĩciria we arũgamĩrĩire mwena wa operations and logistics tondũ akorwo nĩ gũkũ gwitũ gwaka kambuni nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere to kũgũra mũgũnda kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere kwĩna andũ magũraga mĩgũnda nĩ maratwarwo site nĩ tũrenda beacon cigekĩrwo nĩ tũrenda kuona gũkairigwo maũndũ macio mothe nĩakorwo arũgamĩrĩire na no acokaga agakorwo atĩ no mwendia rĩu ũngĩrora harĩa ena list nene mũno ya andũ harĩa we wĩra wake no athiĩ na mbere na kwendia koguo wĩra ũcio we nĩguo arũgamĩrĩire yes wow mũnengere gaka nĩgetha rĩrĩ wĩra kũmũria ciũria igwe Mr. Morgan no wĩra kũmũria ciũria no kũmwengage hanini tondũ rĩrĩ no igwe maciaretwo Mugi so he's very bright so nginya mũharĩrie atĩ kwĩna ciũria ũramũria eni jambo Mr. Mugi nzuri sana habari yako yangu ni njema yes I can see you have a laptop here kuna machine nyingine hapo there are documents here. Maybe what do you do in this office? Oh, okay. Actually, nduma mbere omurite kiuria ndona gutukwa Maryland hiko ciothe ungigura broti kwina kindu gitagwo double allocation gwitu ndukaigwa kindu gitagwo double allocation uria wigwa ati mundu aragurire broti aracoka arathia erenderio mundu ungi gitumi niki wona wagura broti ri wona details ciaku ciakiro thini wa system ri broti ituika locked ona mundu person you get kumikira ri imwitaga reject wona ero reject ri iyo ndege bukiro mundu ungi koguo double allocation gwitu no niko twina server nigetha andũ amwe na mwena ũrĩa othe makomena na system imwe mahota kumenya nũgũ rĩa nĩ gũtarĩ nyendie Mr. Morgan we wikaranagia na server ndio kaporotiza itutoria sawa haya mwana wikaranagia na server so ofisi yako haswa ndiraga na ki ofisi yako muno ri ndire na maũndũ ma operation na logistic na horo wa wendia tondu hindi ria urenda guka guthii ground ri urenda gukara mugunda waku mwega wina beacon tuigitwo wega ni ndemega hindi njire guka kugira title ya mundu anjite ndimwere ngiona nderwo njikarire haha gwikanga tundu tuiganona na ukinjira njaine uguo mundu akigira title no nginya gere desk yaku no muhaka agere haha niguo ku verify ni oya na kuonania ni ma title ino niyo na uwe ikarite na ni wahota kumioya mundu neguo ni kugirirwo title kana kuri procedure iria muhuthagira one thing ogo we kuri ihure no ugirirwo no muhaka ugie na consent tondu ariri this document ino igwitwo title ri niyo mugunda na ndungiteana ati na kugira we aca no muhaka na mundu uria uragirira ri akorwo na consent yes alright ugu office ino yaku ndira na maundu megie normal operations ro guthie site maundu ma ground na mundu wothe urenda kuya title ageraga haha niguo alright thank you so much yes last year twarikia last year tukihika mwaka ri nitwe na kahinda ga guthie na andu a wira tugithi kura Naivasha magia kahinda kia mona guthie gukena kuguo nitwe na kahinda ga kwaniria na gukimatambura mundu na iroria kiruta wetagwo team building na ngwĩciria kanyamu gakorwo na ri gaka kahetwo Mugi ari tamu the best employee of the company gaka nikirona akaigita hau gwa keroragire uguo kau nĩ wahetwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũguo hawĩra ndari itherũ koguo hawĩra nĩ arutaga hawĩra ona rĩrĩa tũna marindi rĩ nĩ menya maũndũ mothe me sawa good that's good ketwambe tucere na gũkũ kũngĩ yes ngetha tumahe our sister here yes rĩu rĩ yes kendo ĩrĩ haha ũguo hanini sorry ũyũ nake etagwo Mĩrĩ wa Mbui Mĩrĩ wa Mbui na Mĩrĩ wa Mbui wona hau aikarĩte rĩ wĩra wake nake nĩ mũingĩ mũno ngumo mũno
Oyo wa muona hai kumuno. Tondu andu othe wona moka mauma hari reception. Mundu wa mbere kuona manwe mamba kuona. Ini. All right. Good. Twi sawa producer? Twi sawa. Ni turonekana wega piu. Haya. Tumune kaka. Ke verify ne. Good twi sawa. Riu ri Mary. Yes. Oya kama microphone kau. Na ndũgagĩgetigĩre mũno onokorwo tũtigũkũharĩrĩirie pole nĩ twendaga kwĩra andũ nĩ tũroka no rĩu gũkũ nyonia tarĩ mũciĩ ndona ndigũtinda ngiuga na tondũ andũ ndamendeirie itamonetie gũkũ rĩ ti wega makĩone hi na hi nĩgetha mone the reality ũngĩgacera kwa mũndũ ũthiĩ hi na hi nĩ ekoĩ reality rĩu rĩ kĩũria kĩa mbere kiria mundu wothe agura mugunda na kambuni ino ya Maryland tumekaga sure payment ciake ci okay plot iria cagura niyo aroketerwo na tuka make sure kiria maritwa make mari sawa as per the ID ni tondu hari kindu kimwe twerera kurigiriria tungihetie ritwa when it comes to titling ni ukoraga ringi maritwa mangi difatu hanini kuhana mundu ucio ni tofauti koguo ni mekaga sure kiria details cia customer ni iratwarana na system itu so mundu wothe agura mugunda ahitukagira haha ndi mwikagira location na ku make sure payment ciake cio okay wewe in charge of documentation yes nigetha title ikiuma igakorwo ciumite na maritwa maria magirire yes ni hayo tu kwa sasa na no mwetia guku mundu gwina karumu kangikena ha thiini ni ngoda uma ni okay ucio ria hingira muno hana wambia ariwe woyaga mbeca ariwe woyaga mbeca hingo ciothe no akanyite to nginya kiria ngira muno gwika ati okay sawa good yes how are you Fine, thank you. What's your name? I'm Tabitha Nyambura. Tabitha Nyambura. Yes. No ananirira hanini gukira uguo. Yes. So Tabitha Nyambura ndona wihingire na haha. Ukaga kinya haha na haria nderagwo ingire hau tondu home akaturi tari ka M-Pesa. Kanyukara ndiru na mbeca. What are you in charge of? Kambuni ino ya Maryland ri wona wagura mugunda ri ni ubataraga kindu gitagwo title. Koguo karumu gaka ri wona title yaku na ihinda riria uhetwo ria documentation ri ni tukinyanagiria okay uguo title no nginya wone karumu gaka ndiri na mundu wothe no nginya one title na ndigucererwo title ngikona thina wa hihi ningi ni yandikirwo kana typirwo kana kana twera ni geragirio kuku gwaku ni geragirio guku gwitu guku gwakwa no maita maingi rutikoragwo no horo ucio to ni tumikaga sure tugituma indo citu maundu mothe ni twa confirm okay all right yes na follow the o ka ufika guku na ka kahara ndiro ni kahiga hige wegega nita karike kugira gaka okay nena kugatiri Tabitha ni one niwe uri in charge ya gutwigananiria mathabu maitu mothe okay tondu he maira tutangihe andu othe na njira nguhe ni auditor she's our auditor okay she's our auditor niekite mathabu tugacoka tukamuongera wira ungi tondu akorwo tuganite maira macio mothe tugakimwira atiriri title nayo ti kindu gia gutwika handu ni mundu wothe nake tukwa mwasaini uhoro wa riri hindi ria andu maragura ri uhoro wa document wona ciakinya hari meri ri cicoka cikauma haha cigoka hari uyu aga compile the list akadiru na ndora mena kuria ground kwa razi na kuria kungi kwa ate tukirekania na project na cio title ciothe ciha koguo hangiko hena kara kagaritwa ri redesira tatizo marka documentation ri koguo we wakinya ni wira ucio uhoro wa title uhoro wa gutwigananiria mathabu na wa gatatu akirikiriria ri no mwendia all right no mwendia good na tarike ngwira no na tukiwa ni wendia taruthi mwira tuhura hethi mutukoragwo nayo tuhuraga ya 0704882222 thimu ya hurwo ikagira kuri andu othe igagwo ni mundu uria available okay koguo nginya nake ri thimu no cimukoraga na no mwendia na reke ngwire ma ungihura thimu utuike wagwa moko-ini make wende kana agogura broti mogura ithatu wow yes uguo happy yara ni mwaki yes okay tuthietero wega ri ukaturugamira ha baruthi onake no wagutuga andu ndugite guku
Uyu ri uyu etagwo Iva na ungikaingira Maryland age gukuhe smile uke unyone unjirehe gathina wona you are in the wrong place ungikaingira Maryland wage kuhe smile wona waingira haho guo etikuo na reke ngwire nona wira ha reception uko muri tondu ona ngima gwaku kwetanitie na muthuri ona ko ni cia maninya ukunegenetio karakara customer ingira uhithumira marakara mothe umuthekie kana umukenie yes reke akugeithio nake producer we okay all right haya okay jetagwo Evelyn Jerry na nini receptionist wa guko nini jetaga data entry kana filing ona customer service utogo mokari ngahakikisha no asabo na no atugo wega data entry filing na customer service wow ucio niguo wira wake wa kana ri no mwendia na gukenya he customer smile all right no ndiraga na andu akwa diaspora kana riu reke akikwira baruthi undu ungi no na family kauta munegere kau reke akikwira undu ungi baruthi riu no na family itu ya diaspora hindi ria wona twamenderia property magacoka ni tuge mundu nya tuma deposit ni tumeraga atiriri wona atuma deposit ri ni tucoka tukuneane he mundu ungi uri handuraga your account tondu diaspora accounts itihanduragwo ni everybody no wodira no horo cio wothe no kwandikagira WhatsApp agutumira email no gutumagira receipt maundu macio mothe any other communication tondu ringi ni ndiriko ndio na ni hingo ciothe ringi ni ndithie field na maundu mara mangi mothe ri thimu ira ive nayo ri ungenda kaundu riu muthengi andu othe maragurite ko ni brot cia kuma diaspora ri kiroko kio muthe othe ni matumirwo email cia receipt ciao ona wenda statement no gutumira no ko na kuria giothe na nginya watuma mbeca no updateaga hingo ciothe maundu ma diaspora marathie na mbere yes she is a good lady na nyauta wira ucio na njira njega ona hindi mugenya akurathi muthie diaspora ni buru ko ria guthie US. Na uthie US. Haiko hena mundu US ukienda. Ndo kwa kuma bana. Yes. So this is your other office. Ino ni D31, yes. D39. Yes, this is another office. Na tura hope kwa D30 in case. Tudiete ugo tudiete. Tukora kile no yothe ni itu. Karibu sana. All right. Ano wake na huko kuna ginya red carpet. Okay. Na ginya kwa kofi. Oh, good. Wow. Yes, that's good. Wow. Here we are. Leo okira mwana yo gina guo. Ene sete riri. Sete kamera wega. Seta. Nigetha ndie kunogia mundu akwa kamera wega. Good. Very good. Riu hana oguo ri. Marakiona wega pio. Nice. Kehuru kire haha we. Good. Leo baruthi ri. Leo twakinya ni guku guku ni pure selling guku ti horo guku ari mathi na department ta hote ni kwendia leo guku ni kwendia leo guku hana riri leo guku ni ukahura thimu kila wakati mtu ako kwa simu kila wakati hiko ciothe guku office ino ni ya wendia muthe ino ndina maundu mangi wendia na ugikara desk yo ume utagurite umenye wene wina gathina tiendo itu wene wina gathina riu ri madam etagwo Perpetua aja no Mothers Guild Mothers Union na nyatura hera ginya atumia by the way reke kwira atura hera ginya atumia Mothers Union atumia Mothers Union ni kanitha yao mauka na makagura ginya migunda guku gwitu taritaria nake uigue uria gukutariria kaka reka microphone wagete to Perpetua itago Perpetua boy okay Perpetua tanyenderie tatwendoka kugura mugunda rigu nyenderie uria convince ga client ginya agure mugunda tha istena mugunda eretwa Queen's Garden Emaridi we Saragate bypass 100 meters we barabara-ini ona mugunda uria haria na mugunda tuna 50 by 100 na twina offer ya 95,000 turenderia wa mama turacokeria cia manyaragire atumia mamunyitirire kumunyitirira araiga no nginya amacokerie guoko na nikio retwo Queen's Garden mama na campaign na wa mama riu mugunda ucio ni mugunda mwega ni kundu kurakura na bypass ni akamakisa andu maturamerwo merago magure mugunda makirega riu kwina bypass ya Saragate 1 years to come kundu gutikagurika migunda
daisire igera besa ubu kunegera till number weke deposit tugutware mugunda na the best part of it say amani witu athia na ithe nginya mugunda title na site visit title ukirekia payment yaku uguo within 1 month title yaku imoko. Okay, that's the best thing na Maryland. Site visit to be every Saturday. Yeah, all right. Wow, so tuone une mutumia kwa goda ukigurira kamwe ni kaiganu kana kamwe gatingigana tondu no nginya ni ofa 95 ni kugiwa mugunda wa 95 ndweta tutano uguo ni size iri kuguo 50 by 100. Yeah, okay, very good. Toshi horocio. Wow, most welcome. Thank you. So sales period Wogo no wa pure sales ni wogo tuliro wow, that's good. Good, eta go peshwa na tumo ndanya ndawira muga tondu ona kiroko twakinya guku no ginya bia tunyithie kora nyimbo ithatu acokia tuhoithie eke tuge she's the chaplain. Yes, okay, yes, thank you so much. Ugoma kandereko ACK St. Andrew Zimmerman. St. Andrew Zimmerman. Yes. Zimmerman. Wow. Zimmerman guko ni kuo Perpetua akoragu. That's moke maigithie na Maryland. Yeah. Si amani mundu wetigirite Ngai. Ona tumio the ACK na njira nguhi. Yothe handu ya ruma. Na ngeithie ani wa Qatar. Ani wa Qatar na ni customer guku. Na nyateire project ingi yumire igithie. Ani wa Qatar no ageithio. Ngeithi kuma kwa Maryland. Yes. Good. Wow, that's good. Thank you Perpetua. Thank you. Turathio guceretie. Ihurukira mwena uyu ungi. All right. Riu twakinya mwena uyu ungi ri. Yes. Twakora kaire tukahoreri. Riu gagae kwenderia ri. Gatie mugumagira. Kahora ukiria raizi ri wagura plot ithano. Gatire maundu maingi. Yes. Getagwo Egidia. Na tikaire tu ni mutumia tondu akiri na family. Ena family. Yes. Uguo ri. Egidia. Una mjua? Monaga huko kwa YouTube. Nyita gaka. Ati unyonaga ku? Kuhiriria hau. Kona huko kwa YouTube live Faruthi wa Thayo. Yes. Wow, that's good. Leo ri apart from hii kwendia ri niki gukenagia hindi urendia thiini wi guku kwa Maryland no ikwendia no endie kundu kuingi ndona no ngunegera thwiti hare rugame hare bara-ini roasters na ngore ni wendithi na cia thira na ringi tau ni tundu regomera tu hena customer me hau maroka magaitwo ni ngari guku gutire customer ati oroima na hau akerehe uguo ni urabatara kumu convince niki gigukenagia hindi urendia migunda guku kwa Maryland Kejuge nigenete ihinda riu ndutite wira guku kwa Maryland. Wa mbere ni teamwork iria ikoragwo guku twina kuinaina teamwork nje tumenyerete tukoragwo na teamwork njega hamwe na aruti aya angĩ othe tukoragwo nao guku na most of all ni chairman witu Mr. Maina ni mundu witikirite Ngai na ni mundu wina wigirĩrĩki munene muno koguo na gwakinya ni hingo ya gwetha project iria tukwenderia clients itu ni tukoragwo tukimenya kiria tukureherwo twenderie clients itu ni kindu kiega na kindu genuine tondu ni undu wa wigirĩrĩki wake wa kurehera customer kindu genuine. Yes. Niki kugikuheaga confidence hindi urashua mundu ni kuona taito tondu gukuria kungi maheagwo assurance te ona makaga niguo we niki kiuge kumotivateaga hindi uramashua ati kwina taito na nduri na wasiwasi twanakorwo na project ingĩ nyingĩ biũ na project iria ciothe twanendia chairman nĩ amikaga sure after every project tukirikania nayo indo ciothe cia clients itu ciĩ ready. So after 1 month after kurikania na project iyo indo cikoragwo ciĩ ready na client magaciona hatari na kĩhĩngĩco gĩothe. Ũguo ũngira client ũrĩa aragĩũka gũkũ oria Joki orie Joki kana Egidia kureho ha straight. No ige arenda kwenderio ni Egidia. Yes, thank you so much. Asante witu leo nitwaikira mwena ungi haha uguo leo Faruthi haha tugoka ri what's your name?
Oh, my name is Margaret Kaingati. Margaret na aria makinjui guku Maryland na customer ciakwa aguku na nanja runongire na andu na nja Karundo mananagia magi. Ukunanagia magi? Yeah. Magi wa Maryland. Producer tu sawa? All right. Hey, riu magiri uroneka wewe we a bit flexible. Yeah, nyenda nie guikara ndikeneire. Harafu ri. Reke njuge. Ona timu iri urakinyona nayo haha. Utire kindu kiega ta kuruta wira kundu wi mukenu, kundu roko kanyitwo ukaigua wi mucii biu. Koguo nie Maryland meona tari mucii. Yani we ni wakinya na ndaima gwakwa. Nditiraga ati ndiraima nyumba ati ndathie wira ni nduga ndire o mucii koguo ndutaga wira jiganeire. Okay. Yeah. So we wi mucii na njira nguhi. Nie ndi mucii. What is your role? Okay. I'm into sales. Yeah, wira wakwa ndi wendia. Yeah, na ringi ni ngoro ndimarugamire. I'm the head of sales actually. Oh, you're head of this sales. Is my team. Okay. My able team. No nginya head of sales achangamkite tawe. Akiriguo. Ngoro ndawe. Na nitukenete muno. Andu ni mendaga kugura migunda na maita maingi ni moigaga andu a sales ni mongagirira cumbi. Ni makana unyu mwendagia kiria kiho. Ito ni ukonjira barabara iri haha uguo no ukaingira. Asa ndona kamutego kari orageria kujikia baronie reke njarie mai riu twiragwo ringi ni urikithio ongerere cumbi but no guku ni ndanakorwo kundu kuingi muno otoguo uranyona ngire na that experience na ni reke njuge experience area ndana korona nayo na hau kabere kambuni ingi na ndoka Maryland ni tofauti muno tondu reke njuge in Maryland ndina kahinda ka mwaka na mieri kenda no akiwa ningi huruka ngite anona ri korwo ndigikenete ri no ngai gikorwo guku acha yeah koguo nitukionaga ni kundu kwega ndokire customer na integrity tondu wa mbere ri andu hingo ciothe githiko wina kunja ri ukimenderia ri kana ringi customer taru thimu taru ngirathie no ugura miona ndihwaga tumai ni undu wa mugambo thimu ndona twina thimu haha ici cikara ikiriraga tumagitia migunda riu akioya ukamatariria ndu giake arathi kugura we oe mugunda ni taito icio ingi uramuhika o cingano na ni wa mbere ri ndoka guku ri kindu kiria kiangenirie muno ni ati our able chairman Mr. Maina taito cia andu ndaikaragia ni ta riu ri ni nyendetie project twarendia nie muno na nie ndire ndaigua ti mundu ukite kurira ati taito yake ndire yauma actually ni ona most of my client tondu ni ngikirite that base client yakwa ri reke twaruta project to no makorwo me client aria tucokagira tondu kuri mokire riu makibuild riu gukihana ta gukari mucii kwao koguo mokire tukiruta uguo project njeru mundu akoragwo akwirite ni auma ni ndikenda guthi cia mwisho ujigire ici cia mbere no already nito build that confidence na clients tondu wa mbere ni onire title ya previous k ni ona rimwe na chairman Mr. Maina riu ngiona ni okaga ai ugakimukora rege agatwira atiriri ukamuria chairman atwareke ni ndireciria ndiraruta project ingi ndireciria ndiraruta project ingi ukamuria atiriri naruta itori ici cia project ino ri ci tayari akajira atiriri tondu tugiarangagia kanjira atiriri ai ici ri by next month mweri 4 ri igugikorwo ni unaona ni ri client uramahura kamara itaito by mweri 4 ni igukorwo ki tukiri na wiki igiri ukona ima agacigirira metha iguru koguo ri he so punctual in terms of title kwendia akota kwendia title nduri wendia wina wasiwasi ai gukona ndire ona ndikire wasiwasi tari kungiona wanathie na kuu bara ringi no etigira tondu he amwe ona family ndendeirie ndiraheana experience ya kundu kungi ringi wakora ni wayarehire nginya family yanyu ringi wakora matire maheo title kk no ruguku ri ai hakuna wasiwasi ona ngithii na kuria bara ri rati ati kana uthie na hau ukihithaga ati mutigacemanie na ng'ania you have that confidence with the company. Wow. Yeah. Thank you so much. You are most welcome. You head of marketing ni mundu uramenya uria areka. Ona riu ndirekanĩtie nake reke amenya acio angĩ nĩ tũrarĩkania nawe. Wow, thank you so much. Thank you for represent company wega. Ucietagwo Magi wa Maryland. Yes. Hena kurukira haha uguo. Yes. Muno makiria. Good. Gaka niko karastboni gaitu. Okay. Gatikarite muno. No nitukendete tondu karuta mwega. Gutire muci uta lastborn by. Na tikairetu. Aya. Ti
tikaire tu haya yes we okay ona tikaire tu kanini acha nditiona haraita ngeuria miaka ri ona ungi muri makiuga miaka ungi maidi no utwire ukaundu uko maidi no utwire ndirathakira handu haria third floor. Hey, now that bro. Okay. Yes. That's good. So, Chitagwa Joy. Yes. When we Joy ya company, Nima, no even chairman, ne joyful. Oh, okay. He's a very cheerful your man. Joy is joyful. He's very cheerful, by the way. Okay. Yes, ever. That's good. Ulizagawira wa sales. Tutagawira wa sales. What we kawe last born. How is the experience here? Because you call it to goko. To be honest, I have a great team, beginning with the management. Yeah, if the top management is supportive and marakoroga wega, you see the rest will just follow. Yeah, so the manyitirire wega, especially Maggie and the rest of the team. Yeah, turutete wega. Do you feel no wede wikikara guku kirutira wira guku ni undu wa hihi maundu maria customer makiroraga ni maundu maratwika ni marahinga? But of course. Yes, reason is delivery. Yes. Tareu ni heana gete taito siganona ndokire guku. Reu nona confidence iyo ya kwira customer ukaninge ukareke uguo. All right. So confidence iro imana gukorwa ati assurance ya taito iho. Yes. Ti kwererwa kindu kiho. So that one motivates you kuhota guthira mbere na kwendia. A lot it boosts. Oh, that's good. So thank you muno makiria Joy. Ndigukuria ciuria nyingi to we last born. Ka wambe wambe interact na andu nigetha get exposure. Thank you so much. Sorry, one thing, and people in UK, we might pop in June. Be ready for us as Maliland. Okay. Yes. UK. Yes. We are working on it. Let's see how it goes. Bara kuma kuri andu Italy, Germany, US. Iyo ni ukorwa wiki. Thank you so much. Yes. It's good to know here. Tondu ni yake gweta. Ni tuko mia tuna our family. Atiriri. Yes. Kaundu karia tugucira tungiacirirwo haha. Ndona network kuri ndirandaga kidogo ri. Tungiagacirira. Haya ni heo ati haha uguo. Tuikarire oya. Tuikarire ro. Tungikara handu ndenda gusetita wega nigetha riri I think hau he sawa setera hau nigetha njogokie itawa riri ndihote gutuhe light njega ndio setete oguo ri aya good. Rito setete oguo ri. Yes. Tungihota guteretanga kidogo. Good. Yani guo gutigirira ati customer ni akenio ni maundu maria mothe barathii na mbere guku. Na turare Malindi. Na nitukwetwo tugithii kuria Balozi Ridge Gitengera. Yes. Na kuri investors yothe aria maigithagia. Yes. Ngwiciria rau mena rough idea ya Maliland no. Ona indi ndakena baruthi ona korwo ugiukirwo ta twirite ri ndakena tondu kaundu kau weka ni kaundu kegana ni kaundu ga gitio na tondu we niwe andu a diaspora mehokire umoragire maundu maria mathi na mbere na mwena uyu ungi ri ni wekaga ni guka nyundu wa kumuonia Maliland tondu tuonanagira nao na kuria mitambo ina kuria nja kana mugunda-ini na ringi ona matiuni tukona office ni kumera ndimeraga tukona office Thika Road no matire makona kahinda ga ku experience na tondu mekuraihu ri ni wega mamenye ati ithui Maliland twina office na tika office ni office nene na nigetha na mundu ngikona mundu wake wi guku ngenda gutuma tuge diaspora ri no amutume ona we guku bururi wa Kenya ri na ndu thini wa kambuni ya Maliland ri ona ni wega uke office no ici citu twi Thika Road andu etagwo Roasters nyumba etagwo Mountain Mall na guku turi third floor koguo mundu ngenda utucera no atucerere na ni ndicira nginya andu diaspora ri aria matuna na me gutwirorera ri mundu ekona ta gukita kwa Maliland na ni wega uko nigetha riri tuika tukimenyanaga makiria ni no ko tweragia na migunda na kuri ugacoka andu makuria Maliland ukameraga mari handu na ndimenya akure mathire no ndi ta office atareke ngwiri undu umwe kire gituma wone ndi wakaga na kambuni nyingi kambuni iria wakaga nacio imwe ri Maliland nginya ndaga guchimbua gucimba menyanea ati umuthi unginjira baruthi ndine ati taito yakwa munyito thimu nguhure taito ikite ati tondu niki kire gitumaga andu mone ni nyenda gubuatirira andu a nyendagia nao it is because
ndire hotu kwendia ndiho gutigirira ni twa solve problem yaku twahota gukwenderia na twa solve problem ire urairari ho tugire wira wothe thiini wa biashara ungiuko wige wage gu solve problem ya andu ona andu ungiona mbeca kiria gitumite andu ingi diaspora makorwo na wasiwasi wa kugura migunda ni tondu wa gutunywo title kiria gitumite andu ingi diaspora makue ngoro na maire ngoro uhoro wigie kugura migunda ni uria manahingicwo ni makambuni na hindi ya ndoka tondu ndikumerite actually yoka surprise visit jukire surprise visit iyo niki nigetha nyoni andu atiriri andu aya nyendagia nao ni mari kambuni ni mari wabici nerutaga wira uno na nona ni wabici nene tika wabici ati gubangirwo ati tone ndiroka aca twenda gwika uguo nigetha mundu wothe uragura ati ona umite diaspora to nginya unjire ni uroka wabici uguka wingirite iguku Mountain Mall 3rd floor room D31 na nona nginya D39 right opposite so at least we na rafa idea ya no uyu ndiraga nake maina wa Maryland no uguo kigura diapone ri ukigura kuria gitengera kuria balozi rijiri na kuria kungi guothe tugugutwara ri ni urikoragwo ukimenya no uraigithia nake yes na baro thire ni wega tondu ni wagituka ni woka guku na ni wonia andu diaspora na rebe guthina bũrũri wa Kenya ofisi ya Maryland kuria tutihithaga ithui aca ithui tutihithaga ati uiguaga ati kwina andu megukite uragia tokore polisi gukite itonyamia wina scandal ya neka we are clean tutire no shuki ona hanini na tutire mundu tungitigirwo na hanini na these are registered company yes ona gucia ukiingira oguo kana hiye kana magihe mundu ngithia gire certificate of incorporation we are a registered company we are a registered company tutiraruta ati wira uria wira wachinia majete no uhinge office muthenya umwe wana higura kambuni gwiciria kumihiga riko wega process kanini niga process gako gekara ihumo ndio gucambithagio nginya ngatheti ecambithagio nginya ngatheti-ini no ngatheti ya thirikari nigetha mundu wothe ungikona na claim ri ahote kuyumiria hindi iyo ndugagithigwo mbeca cia ndu ucoke uhinge office wiki atia koguo ni wega kudirana na kambuni nginya registered and we are registered koguo nginya thirikari ni wetwiho thirikari ni wetwiho ni wetwe turaruta wira koguo hatiri na andu hena uhoro wa Google na hanini uguo na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu hindi kana wi customer nyingi cia aitu hingo ciothe kwina customer project ile twambirie nayo ya mbere maturaga maturumagirira kuma kiambiriria nginya umuthi uyu tuthiaga na wikinya gwa ikinya tukauma project ino tugathie ni wengi na ugakora mundu ucio ri arathie akurehera ninge mundu ungi ungigathie akurehera mundu ungi tukotona ga process kau kariri ga customers uko customer ni marecokera na customer cio nao ri ni maturehera andu angi ageni no ngena handu mundu aratwara mundu ungi ati wa invest wakena ri nawe wathie warehe mundu ungi ri ni kuga no waiganira ni wakena uguo niguo tuko tukioperate registered nituikaine na this is a certificate of incorporation ewe rakwira atia ewe rakwira kambuni ya Maryland ruta wira wa Google we are registered thirikari ni wetu haha oguo ona ngira mwana oguo athini ri iyo nayo ni pin number ya kambuni koguo ndenda kuga atiriri tutingienda gwika undu no umwe ungituma customer agacira gutwitha atwage good na riu ri turire kure mwena wa Malindi turire Malindi na twathite Malindi ni undu wa gugitigirira hena kaundu andu a diaspora tungimahe kana he kaundu twenda gukipa andu a diaspora busy na kurehe project specifically ciao imwe ya cwire kuria Balozi Ridge ige ale diapone diapone ire imwe ya project iria ngwiciria na muta Pastor Garui agunekeire ku ni turaitie nake ira ni mukenu muno makiria mundu mukenu muno neguo na hario kaundu ndirakuria no ndugakarie kaundu ni turiaria very soon riu ri diapone ri ni project itari na goro ni ya 150 inclusive of title deed na ni project ya cash iria rindagikana atebae kuma Malindi town na iria rimita igana rimwe kuma barabara ya Salagate bypass haria ndaingiriria maguru Biga tukimwira ni mita igana rimwe ri nyingirite maguru ni ukuhota ku understand ile turoiga so ni mwe ya project iria tuhete andu a diaspora na thank you muno kuri aria maigithitie kuma hindi yo andu ni maigithitie ingi muno kuma hindi yo in fact tari haria twagurire twahire Pastor Garuia plot icio ciothe ithiete hakuhi ciothe iyo block yote actually imeenda yote block yo ithiete yothe na ndĩreciria tele barothi ngwĩciria andũ mendete kũrigania na maguta mũno
Mete buroti cia haria ngaru ya riri the whole block iyo yote wamechukua yote kwa andu nimendete maguta nimendete kurigania maguta muno ona ange makarakara matina heo kamweke kuigithia hau harire ngure atiriri nuona mundu reta nuona kuria Barozi Ridge nyambe njokera tutanini nuona Barozi Ridge ni ria turendia kuria mona agitegera haria hetagwo Kisaju ira twakorere mita 3 na turakorere na thogora wa 2.6 niwe kwe mundu utangira igithirie tondu ndoi kana ni matoko tu genuine kana turi office atonago ground riu gike wega guko ni office kwa Maryland we orai na ngaja oragia office ni koragwo ku mukoragwo ku riu tu office de ine ruraike no we orai ciregia ati hi ukaigwa ina wazu kidogo riu tu office Barothi ukitho ko babu atiriri ati office ho na turagithia na mbere wega twakibera atiriri turaberia thogora ni 2.6 Barozi Ridge ana tuciendetie ndagika 10 kuma Gitengera tauni na mita 300 kuma highway ira itagwo Kitengela na Manga highway ndagika na umenyera hapa kuhetoka university igire East Africa University na KG University ukaigira mita 300 kana ndagika igire kuma highway ukamba kuhetoka mukoretwo Eden Park wacokwa kora mashoneti ciakitwo hau na nä iria turagikuonia na video ni uracio na Barothi tareke kwire undu ungi good news muthenya wa ira ri he customer we diaspora uraugire atumirwo Google pin ya handu hau koguo hende turoire Google pin ri ngirora ri thutha wa muka ucio retwo Eden ri hena Kisaju Prayer Center tutimiona tondu tuthia tuthita mugunda-ini no hena Prayer Center hau next gwiciria ni riri I think it's right opposite ukinyite Kisaju exactly haraihu actually funny enough ndagika ona ndukunina ndake moto kinyite Prayer Center ona hatuka Capital Blocks uingagirira hau o exitagira hau mbere then hau ni hohenaga Prayer Center ndirakora atiriri yani ona hena handu hena Prayer Center ati ungiumaga nyumba ukamba ugathie mahoya undu ucio nyurangenirie muno ndindera ndu Prayer Center yo tondu hithi amenyaga ina hau uguo no ria ndiramionire ri ku ni tugucera ku ni tugucera koguo ri Barozi Ridge no turana bera kumiendia ni 2.6 no mia tomahire good news tukimera atiriri tutigotigithia mundu wina wendi igira inbox itu utwire uria ukwenda wina deposit ya bia cigana ukwenda kurihaga atia twaranirie nawe tuna tuguteithania nawe tuza tukimera atiriri wagura plot imwe ya Barozi Ridge automatically turakuhe ya pwani imwe for free another free plot kuria ya pwani free plot tutagwetia ona ki koguo ni kuga uragura na ya Barozi Ridge automatically ukona enu wengi na gutiko turagwitia buroti icio ino ya Barozi Ridge ni 2.6 ukigona installment kana 2.4 ukigura cash no gacoka oinya kana ni cash kana installment buroti ya Barozi Ridge no turakuhe wanyita na hathiri na hidden charges taito didi hau thiini na hathiri kiru kingi turagwitia ona gugutwara ukona ni free no tuhu so deposit tuhurire thimo tuturiga kuheana offer tukiuga riu mundu wina 500 ri no ahote kuigirira cita deposit tutigagutigithio amenya mundu ona tatu mutunyukithia kwa ina deposit ya 500 na niramenya within short period ni kuongerera cingaingihe tutingigutigithukia so wekire ugwika ri ugutuhurira thimu nigetha ithuĩ ri twaranirie nawe ri tugutume wambiririe gathabari kau ka mwaka mugima tondu turamahe installment ya mwaka mugima ndendo imagine wena mwaka mugima gaida gikorwo kurathimitwe kurorikite project yo twekire mafuto kiona mweri umwe ndabatara kuruta 150 by that one year ukorwo kirikia na Barothi kimera atiriri ngimera niko matari ga procedure kana ga kugura ukigura plot icio tondu ni cia mbeca nyingi the moment waikira inbox ri wana wari na ithuĩ ri tugutumira map ucagure plot iria ukwenda wona wamiona ri no tureka na wina mundu ngara uthi gukuonera kana uria ukwenda na tugikwira plot icio ciothe o plot iri na title deed yayo kando koguo ni kuga atiriri uria wothe ngera wika nayo ri ona ngiri yothe umuthi uyu within a week or two ri tugo turikitie gwika transfer koguo waiga deposit ro kuiga ri ni gututumira details ciaku tutumira photocopy ya kibande giaku ya pin number yaku na tubica twaku uguo nigetha tukuigura account kwa Maryland nigetha mbia ciaku utumire na email nigetha mbeca iria wari hari utumirwo receipt immediately wacoka wona watumirwo receipt yo ri murango ungi wona Barothi next door ri ni kwa wakiri ni tukuingira ku kwa wakiri tuwete tukuite title ya plot yaku tuthie tugie na mandiko kwa wakiri tugie na agreement wakiri twandikire agreement between ithuĩ kambuni ya Maryland nawe tondu kwira andu maguthii gathabari menda gukomena kariko no takweneria gogeni ni tukorwo twina agreement nawe iria wana twamiandika ri
tugutumira mwena waku mithome wona ni njegari usaine ututumire na ithu tusaine wakiri a witness arita gatagata gitu turi ithueri ati title deed iyo ri moko-ini ma wakiri ndire moko-ini ringi ma kambuni ona ndire moko-ini maku moko-ini ma wakiri uri ogatuika tondu turugamire ri tungikarikania ri ndamwe twarikania ucio ni wa gwikira transfer ya mugunda uriku ya mugunda ucio koguo we ndakugithia na marira riu ni wona office ni twakwira nginya kwa wakiri kwa yo ni security turakuhe ya kire turendia ni assurance ya kire ura turendia ati ndukagithie mbeca yo cia nginya 2.6 ri wira gwate mugunda hatiari tutingika uguo ni ndoda wigire kimakiria muno makiria tucoke Balozi Ridge so riu Diapwani wakamwire tuthiite Diapwani ri ungenda gutukinyira ithuĩ na Mr Maina nigetha witie mafu ya Balozi Ridge na Balozi Ridge ni guthire rathira ndirari nene ai na buroti 12 na so far ndeciri buroti ta 5 ni thiu uguo rona tutigetie kindu buroti 7 ici cititang'eraga tondu no amenya ni cia goro uguo tuthiaga kahora nigetha andu amarenda project iria nene the better na uririkane nikuo tuiga wona wagura plot imwe thiini wa Balozi Ridge tugakuhe 1 free plot kuria Diapwani. Namba citu ni 0798008008 kana 0720203721 yo ni ya Mr Maina 0720203721 uka inbox yako ni kwenda mafu ya Balozi Ridge wigithie tugutirithia kahora tukuhe assurance ya taito na maundu maria magtu taito cie moko actually no na wambia gathabari ni urikoragwo ukimenya maundu maku mothe me safe na nigetha wambiririe kuigithia o riu tene urikie na maundu magire sawa riu ri kuria Diapwani Balozi ni twari nawe ku muthenya wa Saturday na ngwiciria haria twaigire ngari ugire uingire maguru we na ukiingira maguru nigetha mone na he mutumia uranyandikire ka message aranjira atiriri that was the best thing Balozi arekire ndio ni andumira message ya kumana mine arandi zaidi kuingira maguru nigetha andu mone ati ugu turamera ni mitigana rimwe yoro ama arakenire muno arauga it was the best thing ya uko tugika tondu andu maronire ati nditoiga tumaheaga ri uguo niguo uko kuhana na ngwiciria ni twagithira tukimereria buroti umenye ni magurite turathi ground by the way ni magurite turathi ground na riu muthenya ucio ri ni magurire na thutha kugura guo wothe ri ngwiciria rohono wakiarithia na Pastor Garoi atu ikumuhe buroti imwe na akiona mundu ungi wako andu maugire atiriri onewe gicintanite ri ni mamugurira na no marathi na kumugurira na ngwici up to this point ri ciringi 70,000 ni ndihe aya 70,000 utigetie ingi taite na mundu wa muico gutuma mbeca cio etagwo Queen Esther yes Esther no ratumire mbeca cia muico muthenya wa ira na Queen Esther ri aratumire ciringi 3,000 aranjiria atiriri he kaundu kangi ndaiguire wa gweta atiri murenda guthie kuona ciana cia ndigwa mungigakinya ni guthie ri ngiri ingi cia iguru ici hau iguru ri nacio kaongerera handu hariku aya ndauga kai maiguire kai maiguire riu no akiona riu haria twakendeirie Pastor Garoi ri buroko yothe ri andu maugire turenda kurigania na maguta ma mutungatiri othe ni magurire othe na magituika ukigwatira project iriku na no twathi na mbere na gukimendia tutigite ona muthu na mathi na mbere kuriha na uhoro wa kuriha mbeca ri ithu tumetanagira na 50 buroti yo buroti ya 50 by 100 ni ira na 50 na buroti ndimera ciku mwena wa Malindi Kilifi County unyita mabara itagwo ya Saragiti bypass iyo ti bara ya kawaida that's a bypass ira imeta Malindi igathie kura mwena wa Savo ni thocokera na Nairobi buroti cia 50 by 100 thogora no 150,000 na tukimena atiriri tondu tote baga thogora uyu muno ri tungenda atiriri kahinda ka mweri umwe ri uko rikitie kuriha no wigithie na mbeca iria wina cio no winyitire buroti yaku na mbeca iria wina cio no kahinda ka mweri umwe gakinya ri nayo ko rikitie tukutira taito ya ndindi yaku yes so na tukoiga atiriri ihenya riaku niro riguguteithia na kundu gukirio na offer naku na thigagiotie na offer ya mbere yari ku make sure thogora uria turamuhe ti thogora munene na ni inclusive of title deed nigetha ukigura ukamenyaga ati project yo noko tumihete diaspora tutiramiendia goro tondu twacokire kurealize atiriri Boston Ridge ri ni avoidwo ni andu ingi mekuria gaf tondu yari na goro kidogo nikio turamiikurukirie no turatigiria A150 number 2
wahota gukorwo na mweke wa kuigira care free wona waigithia na Diapwani tondu kwina cia 5 cia kwihotanirwo uguo no ega kugura riria tukuiga ni tureka draw ya raffle ticket ri wahota gwikora no wahotana kia kenge free na koguo riu kiria gigwika we ni ihenya riaku kuria andu aingi ma promise na kuriha weekly wiki no tanathira ndijo tugakorwo kuo muthenya wa Saturday. Yes. Na njira mundu ni wega ona gukihoerwo ukorwo ugurite Pastor Garuya ni agathi ku anoint kia kiu giake akitwanointagira cia icio ingi tigarite kuria mwana wa Diapwani no nyende agithie ku anoint onawe hote gutuika muthenya ucio ni ukeyoera kana ona before muthenya ucio kinyite nigetha riri no gutire kindu gia kwanja kuriganira kundu kwenda kanitha riu automatically kundu kuru ni kwagia kanitha thiini wa mugunda ucio uguo ni wega wihike riu tene na turacoka turaheana ofe nyingi nene muno turoiga atiriri ni tuone mukona challenge cia gutuma mbeca ici koguo tugakuhe ihinda ria mweri umwe gatagati ka mweri ucio mweri ukorwo kirikia kuriha oro cio ukorwo githira no bako memega muno kwa mweri ucio mugima kuriha cash uguo no urihe in 2 installments thiini wa mweri ucio bata ni mweri ugithira ukorwo urihite cash faruthi riro agithie muno wa Diapwani ni atiriri andu aingi maturaka fruit kamwe maroya twiri makanyitheria twiri makoya ka broko andu maroya uguo na ni uria wamera ati hinya riaku ni ikorwo riguteithia ingimera atiriri undu uria wa bata muno ri he namba icio waheo ni faruthi yakwa na yake ungiingira twetie mapu ri wona twagutumira mapu iyo undu uria wa bata muno ri ambe uroketi brot ile igigukendia uge ni ngwenda brot namba 8 namba 30 namba 80 ni ngwenda brot iyo wona watwira uguo ri ni turakurisavira brot iyo ona turakurisavira nginya utarihite na ciringi o gutwira tu ndenda mundu atuona wira-ini ni turakurisavira brot iyo na tukamimark nigetha wethe time iria gukorwo ijega nawe ya gutuma urihe kiwanja kiriku tondu no umione umiende ucoke wikare oro uguo ndeka ya guthi kuriha ri ukana ni yathie tutirenda kunikonigiria mundu ono omwe koguo we wetia mapu wona wacagura brot yaku twakurisavira riu umenyero kuriha no mweri ugithira ukorwo urikanitie nayo. Yes. So gweciria Saturday tuli okuria Malindi mwana wa Malindi Diapwani. Yes. So tukicemania muthenya wa Saturday kuria Diapwani tukithie ku anoint cia icio na Friday tukiri kuria Balozi Ridge. Friday twako kuria Balozi Ridge. Riu menye tukoma Balozi Ridge. Friday tuthie kesha kwa Pastor Garuya. Saturday tukira turoke Malindi. Tucoke guku Nairobi nawe merire kesho ucoke wae guku nayo Diapwani ndo matuyo niki Diapwani minaga Diaspora Pwani Project Diaspora Pwani Project turenda andu magithi make riri mundu akeka muciĩ ga kwihoragirira no akeka mukawa no akeka nona wake kanyumba kia nigetha onayo kagia na riri na karuga ko ati wina thabari cia guthie kuria mwena wa Pwani. Yes. Wow, so gweciria woro ucio ni mwega tukurikiria hau namba citu cia thimu ni 0798008008 iyo ni namba yakwa 0798008008 ya Mr. Maina ni 0720 203 721 Good. So thank you so much na thank you ni gukiumagarania nanie tugicera icera ria makabaci cia Maryland tukurikiria hau tucokie ngatho ni undu wa nginya we na timu yaku gitucerera ni mweka wega tondu wa gwituhe surprise ya uho kumenya ura tukihana na nguci mwiroi nake ni akena tu ni akiona ni amendagia nao exactly ona Kenya gwituona wega ta imagine ati twiraga andu mautini mo ucoke uke uririe guku ukoririria guku ukeragwo andu ariku acio tutimoi andu diaspora ni magikugira hari uri magikugira hari no ngirangitikira uguo ni tondu wigiriki ucio ndacokia ngatho we na timu yaku na Farobi TV kwa mwaroke murathima makiria. Alright, thank you so much. Tucemanie kuria mitambo-ini oro riu ningi no turaingira live tukidina couple hau couple yo ri is a very special couple tondu mwanake ndaiguaga na ndaragia mwiritu ndaiguaga na ndaragia na maracemanirie Facebook. Tukiuria we ni wingira Facebook no kona iretwe ingi no wiciririe ni uriku utararia tawe ndararia na ndaraigua na maracemanirie Facebook na maramenya na ati kandero no uyu ni tuhana-ini uyu how riu akiuria atiriri riu andu ndarona asa uga ndararia ndaraigua na ndararia ndaraigua na ndararia no ni arona
Riu ri nä he maå ndå maritå tondå wa rä Na mũirĩtu nĩ mũthaka. nä tuge kanda ä no nä ona må irä tu nä må thaka nä nä guo ä atä a Maciana make maingĩ zemanie mĩtambo-inĩ ya Barũthi wa Thayũ TV oro rĩu. anga tå kamba gå thiä mbå rä kä ona ithuä twambe twä rore tå kamba gå thiä mbå rä kä ona ithuä twambe twä rore. Kwĩna madamu madamu ũcio nĩ mũthaka ĩ ĩko tũicia twahingũka ĩyo guona. Okay, ndikwenda kuga å ndå tondå kwä ragwo the beauty of woman is in the eyes of the beholder. No ndakä gwä te Ndio guona å yå ndaragia aca å nä aragia kä rä kä te å nä aragia nä må ndå å taragia handå akä ingä ra handå aringirwo nyahunyå nä borithi. Haya rä u rä twacokia ngatho. All right. So thank you so much. Tũcemanie mĩtambo-inĩ ihinda rĩtarĩ kũraya.